Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na gikorwo wi mugeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thengio ni ndeto njega, ndeto cia uhotani wa mwanya, ndeto iria irekereirio ni mutumia wa muini wa nyimbo cia kugoca Ngai Muigai wa Njoroge uikaine ta Njeri wa Muigai Njeri uria urikitie kumenyithia eroreri yake nenda ciake ndeto cia uhotani wake uria arikia kwigwatira kiroko kia muthenya wa umuthi. Njeri agitugirio muno ni ahuthiri a nenda hamwe na mafans make nikio giake na kwaga gukorwo agitambura uria ndeto ciigie kihiko giake ikoretwo igitambio hamwe na ndeto ciigie co-wife muiru wake Queen Stacy na Njeri ona thutha wa thigithigi wagagu na thogothogo iria ciirigite kuonekana na kwiyumiria muciini wao na muthuri wake Muigai wa Njoroge. Njeri ta mutumia ngatha ndari undu aririe kana kuga o nginya mwaki uria wakanite munene muno guku nenda-ini wa ndeto icio ciao guthira na ukihorera. Njeri akihithuria thuru kwetukira nenda ciake ati ke ni mundu wa kiriganiro kimwe kinene muno na gutiri undu aigaga ngoro-ini yake ari njira ya kuonania Njeri ndakiri na undu ona umwe ukimuheaga wagagu na riu ni ndeto njega Njeri agithie na mbere kwigwatira uhotani rita o ringi thutha wake kuheo wira ni kambuni nene muno guku bururi-ini, kambuni ya wonjoria wa mbeca na kuheana mbeca cia ngombo cia biacara. Na Njeri ni arekereirie ndumiriri aiyuirwo ni gikeno na kuga uu niguo Ngai ekaga kuri aria mamwetagirira ni amaheaga kihuruko ngoro ciao ikahorera, akiuga no kuina araina ni gikeno kiria enakio na guthie na mbere na kuga I'm at together as one offices this morning and I'm excited for being given a chance to work with them as their brand ambassador and influencer. May God's favor be with me, I pray. Njeri akiremwo ni kuhitha gikeno giake riri arikitie kwigwatira wira ungi mweru kiroko kia umuthi a Kenya hamwe na mafans make makiyumiria na njira nene muno gukungwira uhotani uyu wa Njeri me hamwe mwini Mary Lincoln na gitongoria kuga congratulations girl, onake Teresa Mwaniki akiuga ni hindi uracokerio mahoya maria wanahoya Karura Forest miaka iyo ya tene, akiuga ni ihinda ria Njeri wa Muigai kwamukira irathimo ciake iria anehinga na kuhoya thutha wa kugererio maundu maritu na mangi maingi. Tukiuga gogo Njeri wa Muigai. Kikuyu Daily News, subscribe.